one year later. Mhm. Ngode rotwa rigire roriyo. Mhm. Na gekwama tadutware na van. Mhm. Twakwamire rugrua roriyo. Muthuri waku akwire on the spot kanona kene atwariro thibitari agikwira thibitari. Derira kwire on the spot. Mm. Na that itana the into unconsciousness ni dad menyire ni akua. Au niho ndamenyire ona ni hau niho ndamenyire ruo. Mhm. Tondu anyitire ugu anjoya ndaiguire mugongo ataruka. Gutaruka. Ndaiguire rito ria ngue taruka. Eh, ndaiguire ba so guta nguo ndaiguire ndataruka. Mhm. Riu anjirira ri athire ngothi yakwa ya mugongo imoko ini make guku. Aha. I really don't know what happened. Mm-hmm. And from day one, mm-hmm. actually, Kumariria Okire, I never had that thought she's my sister in law. Nigatho mwiroreri ni guthie na mbere na gucagura channel ya metha ya Kagoni ngakunyita ugeni njitagwo Monica Kagoni first things first angikorwo ndu subscribe beta no kwiroreri wiroragira please itikira go subscribe that subscription is very very important to us na bado ukirorera video ino witikire ku like how hena ka icon ka like like video ino na suggestire mundu ngi video ino karibu sana thini wa tafarira ya why are you single na tumeabete thini wa itura ritagwo Mobi niguku mwena wa Murang'a town county ya Murang'a tugukora tukiaraniria na mutumia omwe witagwo Christine na nigukwira rugano rwake ruhana atia no mbere yori tambe tucokerie aria marugamagirira metha ya Kagoni ngatho tukiambiriria na AMG Realtors our latest project kuria mwena wa Juja Juja Prime Phase 2 ici ni brought isho 50 by 100 ukenderio na cash offer ya shilingi milioni 2 na ngiri magana manana ukiriha na installment ukenderio na 2.6 million na wiki iguru rigie brought ici ni ati the whole project ni rairigirwo na ruthingo rwa ihiga just the other day turekire ground breaking ya gwaka ruthingo landscaping wikira feeder roads na feeder roads ici cigukorwo na nginyagia maram so it is a very nice place with a gated access ati ona we murimo ungikanuka ndukoririria broti yaku ati koragwo ha tondu kamikora ithini wa a gated access na ni undu wa uhoro makiria ri kana kubuku broti yaku ri waraniria na Martin na Nabeno tukuhete haha oroho tugacukiria ngatho Bountiful Safaris aria ona umaratu nyitirira thini wa metha ya Kagoni na marina Christmas offer tondu turakiingira thiini wa season ya gucera kundu gutiganite ungienda gucera kuria mwena wa Mombatha marima na package mareta gucera kuria mwena wa Diani a Christmas package either no ukome mukawa wa Diani Sea Lodge kana ukome Neptune Village kana ukome Leisure kana ukome Baobab Beach Resort iyo yothe kuringana na post iyo tukwandikiire hau na mathogora mari hau thiini wa post iyo itikira kwaraniria na Bountiful Safaris na Nabeno tukuhete haha and you get a beach experience now muthenya wa umuthi turia ndakwira tunyitite ugeni mutumia umwe uikaine ta Hannah Christine Githaka mutumia uyu in a nutshell muthuri wake akwire mieri inana tu thutha wao gwika uhiki through a road accident agia na road accident magire na road accident hamwe koguo Christine atigirwo na ngurara iria ciatumire atuike epileptic na mwana uria wakuraga ndaine yake ri agiciarwo ari na thina wa CP kumana na accident iyo mwana ucio ni araturire nginyagia miaka 10 no aracoka arahuruka kumana na complications itiganite cia CP na hindi no mwana akuaga ri nake Christine are thiini wa ICU arwarite murimu urwaragwo no mundu umwe tu hari andu milioni imwe you can imagine andu milioni imwe mundu umwe tu nowe urwaraga murimu ucio wa mukometie ICU kari murimu uriku ucio ukujitikiria nyite ugeni mundu gwitwo Christine karibu sana Christine asante ni ngatho ni gwitikira guka methaini ya Kagoni mbere ndaya nie ndathikiriria rugano rwaku tondu ni ugukihete before tuthiite kamera-ini I really admire you you're a brave woman na nie tukirikiriria no nyende unjire atiriri kana ni wikaraga thi ukanegenia ngai
mukagia na bara nake hihi ni kuona maundu maria anagukuithia no mbere ya tukinyete hau ri ekitabu tumenye Christine no ni wega muno ni ku nyamukira na kuni invite in your show Christine ne mudo ware mutumia wa mudo edete nina wakana edete mwana wa mutumia gwito Lydia Muthoni uria nyedete muno na akanyenda kwanyu ni gukumuranga e kana mumite kukihumo kyanyu by the way do we comfortable na kwaria gikuyu gigwa nikira gucenga hanini no switch to githweri lugeri ukwenda gwicithe ni nguge ng'ang'ana tondu show ni ya gikuyu ni ngugeria uria nguhota so uciarirwo Murang'a ndaciarirwo Murang'a no origin itu ni Murang'a both mami na fafa maumite Murang'a na nitu acokire ni undu wa matransfer mawira ma dad uguo tukisettle Naikuru ni kuo twagurire mugunda na tukisettle so mami ikaraga Naikuru no niä ndacokire Murang'a nä å ndå wa wä ra nä wä ra wanjokirie Murang'a nä kuo rutaga gå kå na nokuo ndahikire å hikä te o Murang'a ndahikire Murang'a kå ndå gwä tagwo Maragwa koguo ona ndaheo wä ra Murang'a ndatå mwo Murang'a ndonire nä manjä ka wega tondå nä mandehe hakuhä na må ciä haya må thuri waku wetagwo atä må thuri wakwa wetagwo Eric wa Ndugo Mwangi twamenyanire Uganda twathomagira Uganda niko twamenyanire university kana ni Uganda ku university I happen guthomera Makerere business school niko twathomagira nake no akiri mbere yakwa na miaka ta iri uguo tukibanga kuhikania na tugiuka mucie tugitikirika kuo kwaona gwitu tugibanga uhiki warä må nene må no twekeire St Mark's Westlands na twarä kia uhiki tå gä coka o Kampala tondå nä kwarutagä ra wä ra mwaka å rä kå å cio warä 2009 å hiki tå gä ka mweri igä rä mä hä ndä ä yo nä å rä kä tie cukuru nä tå rä kä tie na tå ka graduate na ona nä ndonete ka wä ra å guo kå u Uganda maica megå korwo mahana atä a kå u Uganda mwahikania Uganda maisha mari mega majire me mathaka muno tho matige agithire haraihu muno tondu twekire hiki me tukige accident Christmas ya mwaka ucio kogo ni kindu ta 8 months of happy marriage hari ya wiragwo ni chama wake hiko ni hore ona ndui kuhitania ni taki so yari a big blow tugiuka kugia accident December na by then ndarä na nda ya mĩeri ĩ na what happened rä rä a å raria å horo wa må kä gä a accident nä accident ya må themba å rä kå hihi nä kå mwathiaga what happened yarä Christmas evening na we na mama wao marutaga wä ra hamwe koguo mabangire kacerehe ka Kenyans arä a mwatainå kire nä kaingä twainå kaga Christmas no rä u arä a tå tainå kire rä magä banga tå korwo na goat roasting na maå ndå ta mau na nä kå tå umaga tå kä inå ka tå gä kora handå hetagwo bugå lobby kwä må ndå wathå kä rwo nä rori yake ici andå njiguaga magä ciä ta tipa rori yathå kire na makä rä tiga bara matekä rä te ni hazard kana kä na nä å tukå kä ndå thathita koguo twokire na ni quite a residential area ti handå ngä expect gå kora kä ndå ta kä u koguo twokire tå kä gå tha rori ä yo å rä a ndacokire kå understand ndacoka gå buatä rä ra å horo kwa borithi one year later nä guo nderirwo twaringire rori ä yo na ngä kwama tondå twarä na van twakwamire rungu rwa rori ä yo na yoire njugaga no mirako tondu aria monire accident mari ciana cia gitonga kimweri iyo mokite mathiko ma mundu wao matikara guku mikaraga Sweden tondu mari half cast no mokite mathiko na ciana icio ciona accident mathire nyumba magita sister yao wari ndagitari riu niwe wokire agita ambulance agita forithi na ambulance yakinya she took charge akijika first aid ndio hau ngari-ini
na akijikira mai tondu ni ndire ni bleedete muno na ngituika unconscious njuga gocio ni wegai atumire ahonokie tondu aji mai mu wajikire ni momani sustainire ginya makihota kunduta hau ngero yo ire adu a fire brigade ya ku ne ometiro tondu forithi matinga hotire kunduta yo ire fire adu a fire ithari mwana nuthu kunduta hau ndakuamite na ona makiuga ni kunduta makinyita andu makauga riu tondu ni majohorire mwiri wothe kuguru gugitigara gukuamite makiuga tondu ndireigua magucie tu kuguru gwatigara ri makoro mahonoke na kuhonoketi riu magucie kuguru bado gutiatigirwo no ni gwatinikire undu ndaikarire hakwi mwaka umwe kungigacokia senses tondu mikiha ni atinikire no ni gwacokire gukiagira mwari aigana vanini iyo twari o iri owe na muthuri waku na my so, born child na ehe na riu ri hinde no urarutwo ri kuringana na uria wiragwo ri muthuri waku akwire on the spot kanona ke ni atwarirwo thibitari agikwira thibitari derirwo akwire on the spot na that itana the into unconsciousness ni dad menyi deni akua no ru ndokira ndia menyaga undu ndaikarire ICU thikå ithatå ngiukira thikå ya kana Uganda nä wacokire å gä transfer å kä rehwo Kenya bamä rä nä mabangire na ngä lifto ngä rehwaga kana thutha wa thikå inya ndakara ICU thikå ithatå ndokira ona arä a Uganda matiarä cua kana nä ngå coka kana ndigå coka rä u ndokira nä guo manjä kire ndaunä kä te magå rå merä makä njä ka sanjari magä kä ra cuma ndä cuma haha na ngä gä kä rwo haha magä coka rä u ngä bangä rwo ya lifti ngä rehwanga kana Christine nä å gå twä rä te hä ndä ä no mwagä a accident wä na nda ya mä eri ä na mwana nä agå survive mwana nä a survivire ä yo nayo no miracle tondå niä ndia performaga wega ndä a ICU ä yo no heart rate ya mwana yarä njega biå mandagĩtarĩ nä maramä igua throughout exactly rä u nä warehwo nä wokä after 3 days na nä warehwo Kenya Kenya waheo å gå cokerwo test hihi nä å kuonekana kå ndå kå ngä å rarä na ngurara tiga magå rå ä kana gå gå thiä atä a ndakinya anga kana ndakinyä re å tukå njä guaga ndakinyirio å tukå wa thainya na ndaigirwo å rä rä wa wodi tha ikå mi nä mwe kä roko tondå all this time nä tests maharanaga nä getha mani admit mena ripoti yao rä u rä u nä guo monire cuma nä ciekä rä two no nä mendaga kå fix ä no haha ndä ikarä te wega biå makä unä kä te kå gå rå gå kå na gå kå nä unä kä te kå gå rå gå kå haha gå kå haha gå kå haha gå gä kä ro plasta guoko gå kå må twe mwena å yå nä waunä kä te no mwena å yå rä anga kana nä o monire Uganda matiamenyire na mbaru igä rä haha anga kana ä yo ya thibitarä ya Uganda mationete mbaru igä rä mwena å yå ndarä actually nä ta ndarä crushed tondå ndekirwo kä ndå gä tagwo maxillofacial surgery kä ndå ta kä u maka reconstruct nä getha å thiä å ikare å rä a wagä rä ire so å thiå nä å rä cuma å thiå nä ndä cuma nä haha ndä cuma haha ndä cuma ndaunä kä te nginya njå yekire ndekerirwo cuma cia kå mä nyitä rä ra wega ngä ikara on liquidized food mä eri ä rä koguo we waunä kä te handå hothe tiga spine no yo ndatigä irio in fact ona ndagä tarä anga kana manjäraga don't worry nä å kå hona nä å kå ngamera njehereraia tondå ndiamenyaga å ngä hona atä a å tarä nginya kå gå rå kå raruta wä ra wa å gå ikara okay hä ndä ä no yothe nä wekwo kä rä a nä weheo treatment ä yo yothe å rä rwo rä må thuri nä akuire actually njä ragwo nderä irwo Uganda kwä family member wekirwo counseling akä rwo nä we å kå njä ra no rä u ngwä cirie ndarä too confused nderagwo mona nä ta ndä rahoteka maka nä sedate ndakoma ndokä ra rä ngä ngwanji å kä å ri o kä u eha må thuri wakwa å ndå å raririkana å rä a å nä njä rä two ngwä cira ndanjä rie kå understand thutha wa kä ndå ta wiki ithatå ta mid january hau nä ho ndanjä rä rie kå understand mid january 2010 so ona agä thikwo we å rä a thibitarä ä ndarä a thibitarä ndä rarikana ndokire ngä ro nyandä ke my eulogy ndandä kire ga sentence kamwe tu tondå gå kå gå kå nokuo kwarä kwega spine na guo kå gå kå no cio ndatigä irio ngä andä ka sentence ä mwe na ngiuga my best friend nä okå mä thoma wandä kire atä a ndandä kire
in English no ugaga ni wega ni gikeno kiria waheire na da promise ni go ni ndire rora mwana witu aciaro ni ngamurora wega uri angia murorire. It is well. Sorry, Christine, it is well. So how long wa ikarire thibitari? Ndaikarire kanu mweri umwe. No na ko discharge dia discharge ro tondu ni wendaga ni undu bill ni anenehete na dia na cover ya guku. So makiwa no nyinukire no nyinuke na nurse ni gukoro e chipa. Ko ge discharge geikara by then datora wona hwinchia. Geikara kwa my sister in law. Sister in law hakwa diaga kumugweta tondu kenge mahana ugu. So they carried a walk in me a kaire na nuthu. Akuroraga. Adoraga. They carried a walk in me a kaire na nuthu. Na are na maha dama meri na ana. Na na re umuru arugoka. Idoka. De na hada. Na we na hada. Etuyo kana nas. Agi ke dora ginya giki ge kuhere ya kuhe omwana. Tugishoko aga kan. Geheo mwana owega. In fact, na dagitari ugete tutigika CS. Todu dadeshako shidano ya kuhithia blood clot. Akiuga igehetia jiko CS. No irehe complications ginya nie nodhi. So, na... Let me get this clear. Hede noragi ya mwanari. Nure tuarona korone na clutches kana baduri o wheelchair ini. Dajire kuhithio therapy. Terapia bere datoriro aga kan itagite mwana makiuga makiuga no nyaje kurugamio ngirugamio cuma ine igire uguo na hindi ora rugamio wina nda dina nda ya tudia rimia meri na hau uguo ngirugamio ngiigua riu hau niho ndaiguire ruo rwa ruo ruria rugita ruo ona ruria ndaiguaga after accident ndigwicire ruigana uguo magoro mararugamaga wega rĩu atĩ ndĩrarugama ngaigua ndaikarire thĩ ngĩmera ndikwenda gũthiĩ reke njikarage na wheelchair ndikwenda gũgathiĩ rĩu makiuga the best thing nĩ njarĩrio therapist okage mũciĩ sista yakwa akĩhang'a agĩcera therapist agĩũkaga mũciĩ tũkĩrũa nake no by the time ndĩrathiĩ gũheo mwana ndahotaga kwĩrũgamia ndahotaga kwĩrũgamia na ona ngĩthiĩ kũheo mwana twakinya parking nĩ ndĩrutire ngari-inĩ ngĩhaicio rĩrĩ ũkũgĩa na jireno ya area tugaga nomo kani guthi normal feel now that pushing experience now in abaru ira unekete now ina maguru mena suma we na suma odio yani how now maudu magejuga no ngai tondu ona uria njiguaga tumi makiuga kuciara kwiruo muno kikiri nie agadia kinyire hau dia kinyire hau andu maganaga ndwale bire ati ri ongea na experience uge acha na to kinyire thibitari tha vita tha inyanya na dege kumi mwana giuka wow when it was not that difficult when you saw her aigiriro moko ini maku na ndaciarire my sister in law ya hau wow ari hau nas makiuga umegiwa de kuma ego na mikaga fana kajira hey no wana ile opportunity ya kuona ure mwana ciara ari hau na da he mwana da munyito goda jire kurira why maundu maige mongira kirini imagine ive agere ho na nikaa ni muno na ndo akwa ithe ugwiciria the thought ithe akorwo ho akone I broke down but 50-50 nigekeno sadness ciamo sorry Christine umuthĩ nĩ ngũgũ prick mũno na hihi ndahota gũkũ ririkania so many things painful things but mwĩroreri umuthĩ tũnyitĩte ũgeni Christine Githaka kuma Murang'a as no igwa rugano rwake ni rugano ruri na maithori we but at the end of the day he no do Christine ajirire na ni gwenda atucokerere undu ucio o ringi ni waigwa muthuri we athie ahuruka thutha wa mieri inana thutha wa uhiki wao mieri inana
atigwo na gurara we mwenyewe no aigwa ni akwira ena au nikete almost everywhere atiga o kiria tiga o spine yake tahutitio ni agucokagie mwana togu atwira na tugicokereria ri ni agutira mwana uyu ri aciarwa ri special tondu hindi ya kugia accident ri ni agire enough oxygen kuwa uciarwo ari special ndugathie haraya. Hello everyone, greetings. My name is Martin Gedenji from AMG Realtors, and I want to present to you our latest project on offer called Juja Prime Phase 2. Juja Prime Phase 2, we are selling it 50 by 100 at 2.4 million. The price is inclusive of all the transfer charges. The installment price is 2.6 million, and you don't have to worry much about the price. You can reach me out on my number, +254 716 490653. Again, it's 0716 490653. Also, you can check us out on our website, AMG's website, which is www.amgrealtors.com, or our email address, which is martin@amgrealtors.com. Bountiful safaris with the local and international safaris. You can pay kidogo kidogo for your safari. For your dream explore discover at Bountiful Safaris. Bountiful Safari, dream explore discover. Turacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Why Are You Single, tũnyitĩte ũgeni Christine Githaka gũkũ mwena wa Murang'a. Ngathiĩ na mbere na gũkũririkania tũrũgamĩrĩirwo nĩ AMG Realtors. Our latest project nĩyo ndagũtarĩria Juja Prime Phase 2. Already nĩ project ĩrairigĩrwo na rũthingo rwa mahiga ta ũrĩa ũrona mbica icio ikĩhanĩka, na wĩna mweke wa kũgũra now with 2.4 million because the moment rũthingo rũu rwarĩka, modern gate yekĩrwo, landscaping yekwo wega, feeder roads yambĩrĩria gwĩkĩrwo, you can be sure price ĩyo nĩ gũthiĩ igũrũ. Na oro ho ngakũririkania, we are in the traveling season. Christmas is coming. Nejo ni reda wuto wala familia yaku kudu gutiganete. Talk to Bountiful Safaris na nabeno tukuhete haha. If you want a beach experience, kura mwena wa Mombasa, Malindi, kana if you want a bush experience, udhihe Olpajeta, Savo, Amboseli, kuguwa the Masai Mara, talk to Bountiful Safaris. Na kanogia dagodhi ujayafururi, Dubai, Turkey, Seychelles, kuguwa the Nimaragu Tuara. Bora we ni umere, ni yedire dagodhi ukuna, the rest they'll plan for you. So their number ni hii, upigie Bountiful Safaris. Now, Christine, ne waheo savietis ya kuigana. Thank you. If you want to cry, it's all right. It's part of healing. Healing, yeah. So, Christine, ne tutuatigire rahari ya watu ila ni waheo mwana, na ni wa munyita. Yes, there are those mixed feelings, shishagike and sadness at the same time. But now, ni wa mugia na mwainuka. Aku kure mwana uhana atia. Nitoinuka, toshoko kwa my sister-in-law. Yuri mwogithagia? Iye, kogithagia kama unona. Onagashi ya rogu dahe yore. Nikogithia olo dia kire na iria. So, kogithagia kakashi ya rogu na kiru igire na nuthu.
at full term, mm-hmm. few 40 weeks. Mm-hmm. That's okay, no can you call Gideo Vega? Agaga koma muno muthenya muthenya mugima agaga koma utuko tugakesha no gatia thumburaga no kwenda kenda kunyitwa agikura wega tutakinya meri tatu hau clinic ya hau meri tatu ri nigo twathire thibitari dagitari agikarora akijuria mwana ni athekaga acha ndanjitie mwana uyu wamwonia kindu ni aroraga acha ehu cio ni agitwirire Pero na my sister-in-law. Nigo akijirire akitwira riu mukwenda muthie mone neurologist tondu gwiciria mwana ena thina ungi. Hede o ni maundu utagereire ndumenyaga riu na neurologist ni ku Google ndacokire ku Google menye ni waki. Hede o riu we uri ona ni urathie hanini. Ee riu ndirathie na crutches akorwo ni handu haraihu ngaikarira wheelchair. Tugigithie Kenyatta tukiona neuro pediatric neuro akimorora gwa kiga e mwana ona damurora gwa ndrona na gathina riu nigetha confirm agitutuma CT scan tugithie CT scan tocho kien niguo ya tuheire ripoti tutatarajiaga tukiro mwana ucio brain dia developile ena kindu gitagwo cerebral palsy Ati ndegukura ta ciana ici ingi. Tukiuria ndegukura ta ciana ici ingi atia. Niguo agituririe ciana ici ingi mwana mieri itandatu niagukora agiikara thi. Uyu wahota gucererwo maundu mothe ri milestone ciothe ne egukorwo e thutha. Gikiuga ona mwenye egukorwo ho no miracle koguo na hau no tugukinyukia. Tugicoka mucii tukiandikirwo thiage therapy ki. Tukiaje guthiaga therapy thweri niä no ndireka therapy nä getha njoke the old me na kogagä kwa therapy nä getha ka improve milestones hä ndä ä no yothe må ratwarwo no yo sister in law twä na my sister in law o må thenya na atigä te tå matha twake tå takinyä tie nginya mwaka å mwe na nuthu rä u agatå cugurikä ra na bado nä aracugurikä ra niä na mwana wakwa Let me get it. Nä yo sister in law å hikä tio nä brother yaku kana nä yo sister in law atia My sister-in-law, never first born. Nake my late husband ni second born. Oh, so ni kuria wahikite. Na ngathing'iriria ati ona matiamenyaga tondu twandetire Uganda na tugiuka Kenya kahinda ga kuhabanga uhiki mugoka wiki imwe igiri uguo. Koguo ona tukigi accident matiamenyaga wega. Matianjui majitikirire uria ndaukire. Haya. So tuiguaga ng'ano cia atumia mundu atigwo ni muthuriwe ukaingatwo ni andu a muthuri na nginya magagutunya kiria kingikorwo giatigwo but you all along uratikirwo kia ni yo sister in law sister ya muthuri waku na my mother in law tiga ahurukire na ahuruke uhoro ona kiari mwega muno wow ari mwega muno tondu ona rä rä a ita ndanjirie kå hustle tå å guo tå maå ndå anjä rä re mwana ikare nake na nä arutaga wä ra anjä rä re mwana ikare nake nda hustle rä rä a ndona ka weekend ingä å karä ngoka ngona mwana mandungatä ire wega må no na gå tirä andå hoyagä ra ta acio hä na sister in law yaku nä tå kå muona ha nä egå ko haha na nä tå kå muona but Christine nä mwerwo må thiä kwa neuro na nä mwerwo mwana å yå ndarä kå raga ndagå kå ra ta ciana iria ingä ena cp so how is that journey ya kå rera mwana wä na cp nä rä a å ngiuga mild kana yarä extreme kana kiwango gä a cp yake gä akinyä te nginya ha cp yake yarä sivia tondu na ona agä å ka kå hurå ka na mä aka ikå mi na mä erä ikå mi gå tirä maå ndå amenyete gwä ka arä totally dependent totally kårwara nä niä menye nä arwara behavior yake nä gå tå ma menye thä na wake wothe koguo å rä a twekaga twamå igaga o ndageragia må no kå mwä gata ciana iria ingä kå mwä ga enit esmart kå må cenjia ndaipa tondå ndarä kwä ra nä må igu kana thake wone nä ihugire koguo yarä routine å kauga every after this number of hours å kamå cenjia every after two hours å kamå feed kä ndå å guo na nä guo aikarä re njokagä ria ngai må no ngatho tondå kana gakwa getagwo erika ndagetire after the dad the dad is eric
Gigeta Erica, na my mother-in-law Muthoni. Although coincidentally, both my moms, my mother-in-law and my mom, ni Muthoni. Kwa daugire na mufago wa gaigashi ya duwa kari eri. So, da karoraga na ire tuwa wira. Na dia umire, nionete mwire tuwa wira wote samana hako. Aro ilo wega muno. Mwire tuwa wira ginye wa mwira reke de muhe ilo kanywe, asha reke na igu muhe. Mwana atahika gahuru wadhi mwde wira inegero, mwana ni atahika, de daikare daike kumidi muhe rege. Akaroro wega muno na wainuka. Mwana wako atahetu rio ni ugea notizire. Utiri hede da hathirega kora ataikarete hega. Na nuwe ona wewera ni ukoro we concerned ni uko uma ofisi daikaraka kwe muno na wira ini. Kogo na za anogo ni geumira daika ikumidhi nione ureko hana. Utiri hede da re disappointed. Da kora wana iritu ega muno. Ega muno. Haya, so what are some of the things ura uga, she was totally dependent. Ni aragia, you know, he modure yoria, okay, CP ni atia, ni akwaria, ni akuona, kana, you know, ni aguikara, the hihi hadu, alio wiko, uwa ikare, ama exactly akura wari mwano hana atia. Erika, utiri udu oe wika, da, maitho mare open, na mare madhaka muno, na ogea mure uge sire ni arakona, no wa mwonya kedu ni uge onire dara, darafuata. Da onaga darafuata gaido, ona gigo da supportaga kaige ikarago no eda kuyukire ni age yukirie no de ku support for long neiguaga irio neiguaga sounds no rudu ngiamenyire niki exactly araigua a respondaga sounds ira mukenia gatheka sounds itara mu affect de correspond no ari mukeni muno gutheka na ku smile moko da huthagira maguru da huthagira uikara the doi are in a special wheelchair yari reclining so kamushajeria positions todo wa muiga in one position mono tiwega maudu mothe irio ukamo blendera kana ukamash todo ginya gutanuka da ngitanuka tanukaga ni taku mumunya no ni ikumeria ugiga gutire ndo ikwikira na moikana na ko for 10 years 10 years 10 months 10 months tigari gukoro ari na wathe ucio ri ni ari na any medical condition uge tari ni ari na murimo fulani ugo Erika ni ndo wa cerebral palsy ri aingi makoro mena kindu gitagwo seizure disorder ili ukaga na cerebral na epilepsy so she was epileptic todo brain dia rutaga wiro ri agirire so because of that are on a lot of medication a lot of anticonvulsants na share goro no bado gera gaine wega todo ni twahotaga gucigia either by medical cover ya thira I have my employer ni mwega muno koguo ni ndandikaga marua ga request na makathi na mbere na kuni support na at the same time onani dare ona dawa tashio na tuge for the 10 years 10 months tuzodite ona dawa but okay when you with mwari ana dagitari wa mwana oyuri akwirire thina waumire mwana giciarwe kana mwana thina waumire haria wagirire accident thina dagitari ugire the fact that ndagi accident dare nada na at that stage ikorogo agifatara a lot of blood and oxygen na nicio add na iro how that the into a coma ni ko bleed muno ona da twaro isi ko gwaru adu aria meriro horo accident yo meriro marehe thakame moke madonate thakame tondo ni oda fataraga muno so kwaga thakame na kwaga oxygen nicio ciagire gukinya brain ya mwana at that time niyo ya kosire brain damage kwa nage siyaro are nayo itare da understand kire kia giririe dagitari are maji alithirie mamenye diri da menya niki no garora nigiga uga ona ufuatirira kumenya niki kana kiri deko improve anything kafa ufuatirina berena kutikira kia mwana mwana toni agi ukiri uri ya hana ok nigiga ona na okoro na umari hiro meku jirati ya dhuza maya mwote gire hile
ngeciria no korwo monire kabanga menye badae tondu tu maundu maingi ni mokanirio rimwe okay haya tetekeria we take another break ni turacokereria thini wa gicunje gitu gia gatatu na mwiroreri rugano ruru rwa Christine Gweda turu tuku corona ruo part 1 and 2 tondu ni Gweda tukorwo tukiaraniria na sister in law wa Christine ni waigwa ti tuanaigwa ndaga kurehera ngano cia atumia matigirwo ni athuri ao ugakora atumia acio maraingatwo ni andu ao. No, in this case, Christine atungatagwo ni andu a muthuriwe. Nitukwaraniria na sister yake ucio. No, ni thutha wa Christine guturikiria rugano. Ni ngwirire after all that, ni agucoka arware murimu uria madagitari kana science yugaga. Unyitaga kaingi mundu umwe hari andu milioni imwe. Kari murimu uriku ucio ndugathie haraya. Greetings. My name is Martin Gethenji from AMG Realtors, and I want to present to you our latest project on offer called Juja Prime Phase 2. Juja Prime Phase 2, we are selling it 50/100 at 2.4 million. The price is inclusive of all the transfer charges. The installment price is 2.6 million, and you don't have to worry much about the price. You can reach me out on my number +254 716 490653. Again, it's 0716-490653. Also, you can check us out on our website, AMG's website, which is www.amgrealtors.com, or our email address, which is martin@amgrealtors.com. Explore, discover at Bountiful Safari. Bountiful Safari. Dream, explore, discover. Turacokereria thini wa gicunje gitu gia gatatu gia tabarira ya why are you single tunyitite ugeni Christine Gitaka ngukwiraga githaka noti nini ndirauga uru ngauga na gikuyu ni Christine Gitaka. Anyway, karibu sana tena Christine. Na mwiroreri ungikorwo this is Erica Nikogaka kairitu karia gaciarĩtwo ni Christine na muthuri wake gaciarĩtwo first of May 2010 na gakihuruka 25th of February 2021 niko kau na ukire na bisha ingiturakuonia hau mishi rest in peace by the way turi mweri uria tuhoyagira faithful departed so Erica is in our heart na tukehoka nyaratura na mwathani. Now Christine wagia accidentally your accident ya 2009 watu ila ni waunikire na ugekiro ginya shuma kiongo. I am imagining impact ila wago zito na yo kiongo re no ukoro quid condition wa develop ila at that point da ya dari gomotue
da gaire brain injury mwana uyu mauga left lobes githongo kya madagitari no ni mwana uyu wa mutwe na 1 year later kuma dagi accident 1 year later niguo twa realize renda ndagire na epilepsy no kwi dagitari wa jerire rimwe ikoragwo ho wanyito niyo ri etagirira kindu giku mi trigger na hede no thutha wa accident dai kara kwa my sister in law for the 2.5 years ri the first 1 year dai karire te guka gicagi Murang'a Maragwa that was from my mother in law's maoni augire digoke tondu hede ni guthikarudi ari ka guthondekwo na marori tariria twaguthire ni mo matindaga fare yo my mother in law are of the view that no joke dimone tondu diririkanaga accident yo ginyo muthe ndiwe jugaga uria nderirwo auga ndahota kumona matrige kiundu no riria twokire Christmas ya 2010 ni wodokire na kwishire all along that whole year dietikagia muthuru wako ni ahurukite ndeciragia ari na injuries kungira koguo nderago ni ahurukite nigetha in case ahuruka ri ukoragwo dikauga nderirwo eho mwaka ucio wothe ndaikara ndina witikio e handu riu tuoka Christmas niguo nderire my youngest brother in law ngimwira nyoni haria ahurukirio tondu the whole of that year ndiokite iyo na ndui hari ahurukirio riu andu ara ndona ni mari niguo ndaringikire ria mbere iyo convulsion na kuma hau rio cigituika frequent tondu ndona ndi uria gwathire ni ndokirire ndi gitini ndarutirwo kuu mugunda ngigwo gitini riu kuma hau niguo ngigia ngituika ndiragia conversions iyo frequently na ona tuthiamenya ni ndu cianyitagwo uguo ngatukanirwo ngaigua mamiruki ngaigua ki ma symptoms ma conversions no tuthiamenya niki so the next time ndatwarire mwana clinic yake ri niguo nderire ndagitari ucio kumugwetera ngimwira na nie njiguaga u no u nake akinduma njikwo scan yakwa ndeko niyo nayo twonire ona ni ndagire brain injury mwena uyu na ni ngiaga na seizure disorder na ni ngiigwo on medication iu kuma 2011 nginya muthu uyu ngoragwo on medication ya kugirereria convulsions and seizures haya haha naho wanjira ni ndirona ngothi yaku uhana ta wahite guku moko ukuthio ni accident ni wahira kana nayo thina uyu waumaku thina uyu urokire 10 years after the accident mwaka uyu mwaka uyu January January mwaka uyu ri ndakorwo on medication for 10 years kuma 2011 iwe no yago control seizures na sigakorwo si under control kiasi ati no ndute wira normally ta andu aria angi ona ndagia episodes citira last for a minute kana kindu ta kiu thu cindiga ngiturwo ni mutwe no citigiragia gwika maundu maingi ndanyua ndawa muthemba umwe for 8 years ndacoka ndacenjerio ndaheo muthemba ungi 2018 ndaheo generic version ya ndawa itagwo Lamita wacenjerio niki ni kuruta ino itararuta wira kana werwo uracenjerio niki yacenjio tondu iyo ingiri ndagitari uria ndacenjirie ndagitari riu ndagitari uria ndacenjirie akiuga ndawa ino ngoretwo nayo ri ni risky for child bearing age mothers riu arora miaka yakwa akiuga no nyende kugia mwana na ndawa ino ndirahuthira ri no itume ngie mwana ungi wina condition o iyo riu makinjenjeria makinengera ndawa less harmful kana iragwo ni safe ngicenjerio ngimenjia 2018 na ndamenyua for 2 years i njega fiu effectiveness yake yari njega although da encounter kindu kira trigger seizures ni ngugia kindu ta gikuo kia mundu close
kana kurwara kwa mwana mwana rwara da ah na kana ni garwara seizures issue so okay dogyo the case stressful okay ni get trigger ona riu noguo so dashe jerio dawe yori geheo generic version yayo ngimenyo miaka iri December last year mwana akirwara tuki admito to admito akeni na dikote 13 guri ngwiciria ngituika too stressed na ningi convulse de ku thibitari riu twarikirie kwa admito ithue ri o inywe ri ndagitari neurologist wakwa rora kiuga anyongerere dozi ya dawa nigetha cituike mo under control akinyongerera dozi ya dawa o iyo no ngiheo ri ndaheirwo riu original version yayo of which ndiagirirwo korwo na effect nene ngiheo original version yayo na ikiongererwo dosage by ndanyuaga 100 mg ikiongererwo 250 mg no ngirwo wiki igiri nyue 125 nigetha mwiri umenyere njoke thame nyue 150 iu ngikiika o uguo twa discharge nginya 125 that is mid December nginya end of December 2020 beginning of January ngianjia riu ino 150 nginya 150 nginya around date mid January rio ngikinya mid January niguo ndanjirie kuigua abnormal no ti abnormality ngithie kwa ndagitari ndimwire ndiraigua uru kana ki ndiamenyaga niki no ndaiguaga tu ndiri settled tugithie na mbere uguo riu mweri 18 niguo ndagiire the first symptom ngigia ka blister ikinya-ini kari na ruo muno hwaini ndaumira wira ri ngithie thibitari onao marora tondu mamenyaga ni thibitari ria ndathire guku niyo ndaturaga thiaga riria ndina small issues ri marorire makiuga ni infection tondu hari na scar ya kuma hindi ya accident hari na scar koguo marora makiuga ka blister kau noga infection ni ingirite scar ini iyo githecwo antibiotic na ni antibiotic ndurite huthirite hindi iyo yothe ndanyitwo ni infection iyo niyo ndahuthagira magitheca dozi ya mbere makiuga thiĩ the following day matheche dozi ya keri ndainuka the following day ndarĩ na appointments ingĩcia Nairobi ngĩgĩthiĩ Nairobi na mwana tũgĩcoka nĩguo ndaiguire ndatuĩka was ngĩigua ndirĩ sawa ka blister karĩa rĩu gacenjetie gagatuĩka black ngĩkinya mũciĩ hwainĩ rĩ nĩguo my friend ndamwĩtire ngĩmwĩra ndĩrĩigua wega oka kĩndũ rakĩnjĩra nginya narona gũkũ ũguo rĩ ndĩna karash ka red akiuga weaga nĩarĩ ya encounter kaũndũ ta kaũndũ rĩa njĩru ya AC infection nonga kaũndũ kangĩ tũthiĩ thibitarĩ akĩnjokia o kũrĩa ndathecerwo cindano ya mbere ndakinya nao makĩndora makiuga onao nĩmarigwo nĩkĩĩ gĩkĩ ndĩgĩkorwo nĩ infection ĩyo no matigũthondeka meko nĩ admit tweterere doctor oke kĩroko ndagĩtarĩ oka kĩroko nĩguo nake andorire akĩmaka akiuga ĩno nĩ reaction ti infection akĩnjũria nĩ ndawa irĩkũ ndĩrahũthĩra ngĩmwĩra marore tu iria makoretwo makĩhe icio nocio ngoretwo ngĩhũthĩra rĩu akiuga ĩno nĩ medication reaction na nĩ kĩndũ serious ũkĩona ũhana ũũ igũrũ rĩu ndarĩ na rash mwĩrĩ wothe ta kĩrash nĩ gĩgatunda kiuga ĩno ũngĩona ũhana ũũ mwĩrĩ thĩinĩ nĩ ũhĩte biũ agĩkĩharĩria maratathi referral kĩkĩ ambulance rĩu by this time na nĩ makĩte tondũ ndona ũrĩa ona medics mamakĩte ngĩtwarwo Aga Khan tondũ nĩkuo neuro wakwa akoragwo ndagĩtarĩ arĩa othe twonete kuma ndarehwo kuma 2010 mĩaka ĩno 10 nĩyo makoretwo makĩnyona rĩu ndakinya kũu na kuma kĩnipokea na panic mode na kĩĩ rĩu ngĩmenya ti kwega no by this time ndaiguaga kanua gagĩcama ta cuma ndĩna ironda blisters rĩu ndĩna blisters nginya kanua thĩinĩ nginya gũkũ iromo maitho mahana maithori me yellowish na mahana maithori ngothi yothe rĩu ĩhana gũtunda na rash ngĩkĩoywo kũu magĩka procedure ciao kĩkĩ ngĩtwarwo wodi rĩu hau harĩ nĩ symptom ya mbere yarĩ 18th January Aga Khan ndatwarwo 20th January within 3 days maũndũ macenjetie biũ ngĩgĩtiga kana gakwa na my niece na
na my mom akiuma na ikuru agiuka kumaikaria my real mom agitiga maundu make agiuka kuikaria mwana na my niece ko admito na kure my sister in law re wakwa towe ne ukora go nginya my next of kin aga kan no we nginya faile gecario ecaragio na namba yake ya thimu agiuka a brother akona ke guka ndu magiuka tondu andu amwe ni mamenyete kwi friend ya kwa ngi wanyitito ni murimu uyu na ni we watumire hedi ya mwakenya mwakenya aga kanire ni ukwirwo murimu waku ni uyu riu referral ya maheaniro ni ndaiguire magweta ngiwa ndagitari agweta akira mwenzake kimwira ni uyu murimu uyu niki akimwira Steven Johnson syndrome akimwira na ni muru muno mutware riu yari This is serious. Teka. Asiona ni omato mida jigo ta. Ni wa panic onawe. Ge panic na jigo ta itarekuo. Kima ike joya. Makidwara wadi. Na gejago ta agikiro. Na ori umati ya reshua kana. Ni dawe reko da react na yo. Dawe no ya anticonvulsante nori. Goreto na umiaka iri. Although ni machejia branding ndaheo original na continue na dosage yacheje hanini ri mationaga uri ngikoro niyo yarehe complication nino riwo meshiragia ni antibiotic no dathe shiro ni undu akironda kiria na ni ngamera na ni antibiotic no ri hede sho the dinner infection niyo heago andri athukira riwo hau ngoki corona na kizungu mkutine ta matarame nya what is what no ma discontinued antibiotic dia hero ringe gwishida mashe jina makiaje kunegera muthembo nge na anticonvulsant dimenya gore gwathire no jigua ni ndathire na mbere na kuheo mani admit ko harereria ri gutigo gyuka na sauge twithambe kiki na sagi ukagimura ni ndingi hota guthie bafu ure driver riu dahurikite fiu ndiraigwa ndina hinyo na hanini wenda understand akiuga withamba ni kwegega tuthie shawa agikigua na gatikare ka bafu kao akidwara bafu withamba kwari undu ngi muritu tondu ahingoragira mai warm area mundu akuigwa I warm ni ndaigwa I hot ndaigwa ni gucino ndiracio ni kuyorahia anyihanyihia ningä ngaigua nä kå herwo ndä raherwo biå no tå gä gä thamba kå njoki å rä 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 akä njä ra tondå rä u nä onire biå ndirahota kwä kua akä njä ra rä u anyite na nä ndä må teithie ndä må nyite nä getha ahote kå njoki å rä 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 u hau nä ho twamenyire nä kå ru biå tondå anyitire akiuga anyite ũ na nä ndä må nyite haha mabengainä å nä getha ague au niho ndamenyire ona ni hau niho ndamenyire ruo tondu anyitire uguo anjoya ndaiguire mugongo watarũka utarũka literally toria nguo itarũkaga ndaiguire bas uguo ta nguo ndaiguire ndatarũka nake akimaka akindekia ũrĩrĩ-inĩ akiuma ihenya akiugaga mbu tondu ni kii giatarũka ni ngothi yakwa yatarũka ngothi yaku nĩyo yauma at this point reaction nĩyo kumbe ĩcina ũrĩa ndahĩte thĩinĩ rĩ rĩu nĩ ndahĩte igũrũ na igũrũ ĩhana rash no ngothi nĩ thiru ĩhĩte ĩgathira rĩu wetagĩrĩra tu kĩndũ gĩa kũmĩhutia ũguo rĩu anjigĩrĩra rĩ athire ngothi yakwa ya mũgongo ĩ moko-inĩ make gũkũ ndarĩ ona ũguo medics acio angĩ marĩ o kũu rĩu andũ aitũ makĩingatwo makĩrwo mambe mehere tondũ nĩ maigua ndauga mbu nas nä uma ihenya akiugaga mbu matiå nä atia gwathi makäamba makä ingatwo rä u nä guo aya angä mokire makä rora kä kä nä guo monire kumbe ngothi nä thiru ndå rä ngothi ndä rä onayo ä nyitä rä ire gå kå mwä rä no yahutio hanini å guo nä auma å gå twarwo na kå ndandimitirwo HDU ngä ikara gwä ciria ndaiguire nä thikå mũgwanja rä u gå kinya hau rä nä nda nga nä ndatete fahamu ndä rä okuo na nä tå rå kwaranire no no all the way ndiå nä kä gä atå mire no ndahå raga mbica kuma karonda karä a ka mbere ka harä ikinya ndahå raga mbica å guo nginya rä u hakinya harä ngä ra my sister ndä renda mbica cia thabarä ä no yothe andia menya kana nä ngå coka mwe kana ndigå coka no ka research karä a kanini ndekä te ga kå understand condition ä no rä ndamenyete ngå hä å guo ngothi ä cenjie
Isho nuke maisha macoke normal ndiamenyaga ithiaga igatuika that bad ndamwirire ndenda mbica no ndiraririkana ni wacokire kunjira ndamwirire ngwenda mbica so HDU ndungiaria ũhoro wayo muno ndwiũĩ kũu HDU ndiũĩ na after some days ndacokire ngĩthamio ngĩtwarwo ICU kũu ndiũĩ much nĩ ũrĩa rĩu njĩragwo nĩ ũrĩa wĩragwo haya na ũrĩa mwĩraga arĩ haha nĩ ũcio aratwĩra sister in law yake ũcio maikarĩte nake mĩaka ĩyo yothe amũteithagĩrĩria kuma hĩndĩ ya accident nginya rĩu ngĩũka gũkũ ndamakorwo nake koguo rũgano rwa HDU na ICU tũgũkorwo tũkĩheo nĩ sister yake no nĩ thĩinĩ wa show ĩrĩa tũkaran mũthenya wa rũciũ show ĩno tũgũkorwo na part 1 and part 2 so part 1 tũkinyie hau ũmũthĩ part 2 tũkanyita ũgeni sister in law ya Christine nĩgetha tũhe rũgano rwa HDU ICU mũndũ tũrerwo oxygen yake nĩ yoka below 30 pressure yake is below 40 yani mũndũ wathiĩte fio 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 acoka gũcoka muoyo atĩa sister in law yake nĩ agũtũtarĩria makĩria no mbere ya tũkinyĩte rũciũ rĩ Christine has recovered as you can see no ena maũndũ arabatara kũrorwo one ritho rĩake nĩ rĩrabatara kũrorwo he ritho Christine no ũrute mĩwani hanini ritho rĩrĩ nĩ ũrona ũrĩa rĩhana nĩ rĩaheire hĩndĩ ĩyo ararwarĩte Steven Johnson syndrome na nĩ rĩrabatara gwĩkwo surgery nĩgetha rĩthondekwo rĩhotage kuona icio nĩ mbeca but before we even get there biru ĩrĩa yatigirwo kũrĩa mwena wa thibitarĩ ya Aga Khan nĩ biru ndĩrona haha akĩdaywo ya ciringi 5.4 million marũa maya tũgũkũ nĩ ũramona mbica-inĩ ĩyo ĩrahĩtũka 5.4 million nĩcio mbeca iria Christine aradaywo kuma thibitarĩ ya Aga Khan the total bill yokire mbeca cigana total bill yokite 12 million ĩgatigia hanini 12 million so nĩ mũhotete kũrĩha about 6 million 6 point something million so bili ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ about 5.4 million na no nyende tũteithĩrĩrie Christine kũrĩha bili ĩno please no igua rũgano rũrĩa agereire na twakinyia nuthu nĩ tũkũigua rũgano rũu rũngĩ from the sister's mouth koguo rĩ nĩgetha tũteithĩrĩrie Christine rĩ ndĩrenda ũtũhe namba yaku ya thimũ tũhe namba yaku ya thimũ namba yako ya thimũ nĩ 0723 808 610 chokera ringĩ please namba nĩ 0723 808 610 marĩtwa maku official nĩ ma mpesa ya mpesa ĩkumĩra hana wambui gĩtaka okay now mathabu mahũthũ mirioni ithathatũ rĩ mwĩroreri wa metha ya kagoni angĩtũhe o mũndũ ngiri ĩmwe just 1000 wĩime tu wĩime akorwo nĩ handũ ũgũthiaga gũthondekwo njuĩrĩ kana ndwara ici atumia marekĩra irauma ciringi ngiri ĩmwe we kana kũgũra kĩndũ wĩime tu for the sake ya gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa Kristo augaga ũrĩa weka kũrĩ ũmwe wa yakwa nĩ niĩ weka wĩime tu just 1000 you know what I only need 6,000 people mahe 1,000 1,000 1,000 na nitugukinyia 6 million we clear the bill na thie surgery yake ya maitho imagine show ya metha ya kagoni twekira nionagwo ni andu manyihite muno andu about 20,000 now imagine from the 20,000 I only need 6,000 people muhe mũndũ just 1000 peke yake ranji yaku tu nĩtũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ marĩaga ranji ngiri na hwainĩ makarĩa ngiri acoka magekĩra maguta ngiri igĩrĩ wĩime tu ranji ũhe just 1000 6000 people muhe tu just 1000 imagine tumeclear hii bili yote 6 million na no ũkorwo Christine araumire ICU nĩgetha Ngai atest ũtana waku no gũkorwo nĩkĩo nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ so please I'm making this appeal on behalf of Christine tũmũteithĩrĩrie kũrĩha bili ĩno ya 6 million 6,000 people please muhe mũndũ ngiri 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 na nĩ tũkũrĩkia bili ĩno na we ndũkauge atĩrĩrĩ angĩkorwo no andũ ngiri ithathatũ nĩ ikuonekana be part of that
6,000 people that I need. We oraje dorera. We okorago we fan wa metha yakagoni. We ono magerera throughout. Please give me 1,000 na nitoko clear bill, no? Na jitikeria tu hingire show yo muthi haha. But tomorrow on Thursday, tuendelee na part 2 of the same show. Tugathi harayo.